Nĩ arĩmi makĩrorera ũrĩmi ũtarĩ wa kĩndũire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, ũrĩmi wa ndinoho ta mahiũ. Na wagucĩrĩria arĩmi aingĩ gũthoma kuma kĩbanda-inĩ kĩmwe kĩa University ya Jomo Kenyatta. Ũrĩmi ũragathĩrĩrio atĩ ũrĩ na ũteithio mũnene. Ĩmwe ya ndinoho thaa ici ĩraima kĩndũ 3,000 na nĩ ũkũhũthĩra kũringana na ũrĩa ndinoho ĩigana rĩ, tondũ nĩ kũrĩ ndinoho cia kĩndũ gramu hakuhĩ gramu 200, ingĩ cia gramu 300. Ũguo na ndinoho 20 kana 30 ĩyo nĩ kilo. Wakĩona rĩu wendia kilo ĩyo rĩ nĩ 3,000. Turerwo thoko yacio nĩ nene, kuona mabũrũri ma nja nĩ maciĩtagia na ona gũkũ bũrũri-inĩ thoko nĩ yanjĩtie gũtherema. Tondũ tarĩu ũngĩthiĩ mwena wa Westland kana Parkland kwĩ mĩkawa mĩingĩ mũno ya tourist arĩa makaga marĩa nyamũ icio tondũ kwao nĩ cirĩagwo ta France, Germany, Austria, na those are tourists. Akorwo nĩ ta andũ a kuma West Africa nĩ moĩ ici nĩ ndinoho na nĩ irĩagwo, andũ a South Africa nĩ irĩagwo. Wega wacio to nyama tu, tũratarĩrio atĩ makorogoca ma ndinoho nĩ matũmĩkaga gũthondeka thumu na kĩmira gĩacio no kĩhũthĩke ta maguta ma kwĩhaka. Wa mbere nĩ ihotaga gũproduce nyama iria irĩagwo, nĩ ihotaga gũproduce nyamũ ici nyũmba ici ciacio, nĩ ihotaga gũproduce fertilizer na nĩ ihotaga kũruta maguta. Thutha wa gũthomithio mawega ma kũrĩithia ndinoho, arĩmi maumire kĩbanda-inĩ gĩkĩ mena mawoni ngũrani. Cino ndona ta ingĩciria rĩu tondũ ĩna capital nini na tondũ nĩ venture njerũ thĩinĩ wa Kenya, no njige ndinoho tondũ ngwĩciria kwĩna market ya kwendia ndinoho. Nĩ ndiamenyaga atĩ ndinoho no andũ no mahũthĩre ta irio kana maguta, no nĩ ndirona atĩ ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩa andũ ethĩ mangĩka atĩ wanaweza embrace. Niĩ ndinona ndinoho nĩ itaingĩrĩithia, ndinona irĩ njega tondũ kinya gwitũ nĩ ikoragwo kũu macani-inĩ na nĩ tũciĩtigĩrĩte mũno ti njega. Ũrĩithia ũcio ndinona wĩ mwega niĩ, kaba kũrĩithia ngũkũ kana ng'ombe, no ti ndinoho. Na tondũ cina mbia rĩ, ndĩrona ta ũkũrwo nĩ mbeca. Aca, kaba njethe mbeca na njĩra ĩngĩ no ti ndinoho. Atongoria magathĩrĩria ũrĩmi ũyũ na mũno ta wĩra ũngĩrutwo nĩ andũ ethĩ. Kuoni no njũrie mbeũ njĩthĩ handũ hothe yarũma ĩrĩa ĩrĩ Nyĩrĩ kana bũrũri wothe mekĩrĩre ũrĩmi ũyũ wa ndinoho, tondũ wambia na tũbeca tũnini ũgakũria ndinoho ciaku na thutha wa mĩeri 3 wakorwo ũthondekete mbeca nyingĩ mũno tondũ ndinoho ciraciarana maita maingĩ. No nĩguo ũhote kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ, he maũndũ ũkũbatara kũhingia ta kũheo marũa. No nginya ũgĩe na marũa kuma gwa thirikari. Wa kerĩ no nginya ũkorwo na ngoro na wendi. Ũrĩmi ũyũ ũkagathĩrĩrio kuona ndũrabatara mbeca nyingĩ kwanjia na no ũkorwo na maumĩrĩra mega kuona ndinoho no ikũhe indo makĩria ya imwe ta maguta maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.